Tauni ya Naikuru ikoretwo ikihurirwo marebeta tauni iria njagiriru makiria hari uhuri wa biashara thutha wa kaunti ya Nairobi, no indi maundu maronekana mari ngurani kuri onjoria kimerera tauni ino. Kuringana na kiama kia mikawa tauni ino, biashara ya mikawa thiini wa tauni ya Naikuru ikoretwo iri na ithingithiki heri kwa ihinda ria miaka iri mithiru, makiuga makoretwo magitara hathara wira-ini uyu. Tondu riu biashara ya mikawa igwite kuma 75 or 85 igoka 15 or 25 tondu gutiri na wira. Ona thengia ya gucakaya biashara kuhotoma, ene mikawa ya marauga thirikari ya kaunti ya Naikuru ikoretwo ri murigo makiria wira-ini wao, kuona marihi ma marua ma uruti wa wira makoretwo makiongererwo oro mwaka. No riu mwaka uyu ni tumakite muno tondu riu tureheirwo invoice yongereirwo na tutiiritwo. Ni ikinya marauga makoretwo makiregana nario kwa ihinda o nginyagia kugia na giikaro na gavana wa kaunti ino Lee Kinyanjui, na ona thengia ya kugia na wiguano marihi maya no mathite na mbere na kuongererwo. Kama fire is over 100% because tulikuwa tunalipa 8,000 sasa ni 20,000. Ukienda kwa trade license is over 40% because imetoka 75 mpaka 125. Ni makomithitie andu aria makoretwo magithugunda mawatho ma kuramata biashara ya mikawa ni kiria marauga matikoretwo makimakuruhania hari matua mao. No ri guku ri ni gugitagwo no tutie twetwo as a hotel keepers tuheane thina uria rikuo munene muno wa hoteli. Oho ni mokirire thirikari ya Naikuru ni undu wa gutiganiria mamwe ma motungata maria mabatie kuheana mikawa-ini, na oho kuga thirikari ya Naikuru ikoretwo ikirutithania wira na arugamiriri ya mikawa ithenya-ini ria ene mikawa. Takataka teneri yakuagwo ni kanju riu ri ndikuaga ni ithuĩ twikuagira tukariha. Manager mugithie kwi governor kana mugithie kwaria na minister wothe mutigathie kwaria uhoro wa mahoteli maitu, mwaragie uhoro wa uria mukwenda kuongererwo mishahara no ti uhoro wa mikawa tondu mikawa inene. Ni kumana na marihi maya ma kaunti na mangi ma thirikari nene, riu onjoria ya mehotorete guthii igoti-ini kurugamia guthingatithio kwa marihi maya ni thirikari ya Naikuru. Twamahe nginya aramithi wiki ino iroka, either matuite matwira tuikare thi tuiguithanie uria tugutwarithia kaunti itu na mbere kana tuthie igoti-ini. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.